nĩ rwĩmbo rwa aikari a Nyaribo magĩkenerera wabici iria itanyĩtwo kũhũthia mĩtũrĩre yao na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Wabici ici ciakĩtwo nĩ thirikari nene na mũigana wa ciringi mirioni 20 na igũkorwo ikĩheana motungata ma wĩyandĩkithia, gĩthomo, maũndũ ma andũ akũrũ, atumia na andũ ethĩ. Hamwe na ũheani wa motungata macio, gũkũ nokuo gũgũkorwo na wabici ya mũnini wa komishna wa kaunti ya Nyĩrĩ. Aingĩ nĩ magũteithĩka aitũra rĩrĩ ona gwata andũ akũrũ, tondũ amwe nĩ mathiaga wabici rĩngĩ makanogera njĩra, no rĩu tondũ nĩ makuhĩrĩrio nĩyo, maũndũ mothe nĩ makwagĩrĩra. Nĩ ũndũ tũtũrĩte tũthiĩte kũnene, tũgathiaga na tigiti na magũrũ, tũgathiĩ Rũrĩng'u, na rĩu nĩ twakuhĩrĩrio. Igongona rĩtongoretio nĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgitĩri mbunge-inĩ ya bũrũri, ũrĩa nowe mũmbunge wa Kiambaa Paul Koinange. Arĩa marenda kũhũra Uhuru gũtirĩ wĩra arutĩte, na rĩu aroka akahanda nyũmba ĩno haha nĩguo amũrutĩre wĩra hakuhĩ na inyuĩ. Omwe haha hakuhĩ mwoka makinya maigana mũgeka atĩa, mũkaingĩra haha mũgateithio. Akũrũ agũkũ marauga marĩ na mwĩhoko mũnene rĩu tondũ nĩ marĩkinyagĩra ihoto ciao na ihenya, na marora makona rũciũ rũcangararu rwa itũra rĩao rĩrĩa rĩrĩ na andũ makinyĩte 40,000. Rĩu nĩ twagĩa na mweke wa ciana citũ nĩ kwandĩkwo mawĩra, na arĩa tũtarĩ na hinya nĩ tũgũteithĩka, na maendeleo nĩ mambĩrĩria rĩu gũka itũra ritũ. Ũguo itũra ritũ nĩ rĩgũkũra. Koinange na Ngũnjiri maugĩte tabarĩra ĩno nĩ kĩonereria kĩa wĩra wa thirikari matũra-inĩ, na oho makĩhũrĩra ndebe riboti ya BBI makiuga nĩyo njĩra ya mũmwe ya gũtigĩrĩra motungata ta maya nĩ marĩkinyaga matũra-inĩ ona President Uhuru Kenyatta ehera wathani-inĩ. Kũrĩ na andũ mageria gũtuonia atĩ no atũikie irima na BBI. Niĩ ndĩrenda kũmwĩra mũthuri ũcio twamũthurire na kwenda na ndangĩtũikia kĩ? Ndangĩtũikia irima. Ndamũthaitha mũthiĩ mũrũgame na BBI, nĩ tũrĩũka kuga tũthiĩ referendum, mũrũgame nayo hĩndĩ ya referendum, tũhĩtũkie tũthondeke bũrũri witũ. Maũndũ marĩa tũtũraga twendaga kũhingĩrio nĩ hĩndĩ mekũhinga nayo, na nĩ wega mũndũ ũrĩa mũũgĩ abangaga mĩbango yake nĩguo thabarĩ yake kahũtha. Noguo nĩguo tũreka nĩguo Uhuru ona akĩehera wĩra-inĩ wake akorwo one bũrũri nĩ mũbange wega. Wabici ingĩ ta ici nĩ itanyĩtwo gwakwo itũra-inĩ rĩa Rũrĩng'u nja ya taũni ya Nyĩrĩ. Kũrĩ mũikari wa Nyaribo, kũhingũrwo kwa wabici ĩno nĩ kuga atĩ motungata ma thirikari nĩ makorwo makĩmũkuhĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Nyaribo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.